Ngakonyita ũgeni harĩa hothe ũrĩ, karibu sana mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaa ithatũ. Ngĩhoka atĩ wĩgũtindia thayũ, niĩ ndĩ o gũkũ nĩ twakorwo twarehe mathaa ĩmwe, na rĩu maya nĩ mohoro ma thaa ithatũ, na nĩ tũgũkorwo na mũgeni thĩinĩ wa studio. Twĩna Madam Annie Nderitu, ũyũ nĩ mwandĩkithia wa ciama cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkorwo tũkĩũrania ciũria igĩrĩ ithatũ cikoniĩ ciama ici cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Imwe ciacio nĩ hĩndĩ cireharĩria gũkorwo cigĩka ithurano cia ciama cia ũteti-rĩ ciagĩrĩirwo gwĩkwo nĩa, ciagĩrĩirwo gwĩkwo mahinda-inĩ marĩkũ, na nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Icio nĩ imwe cia ciũria iria tũkorwo tũkĩũria mwandĩkithia mũnene wa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, nĩwe ũgwĩtwo Annie Nderitu. Oho mũtaũri wakwa wa ciĩko nĩ Liz Wangari. Ngĩragwo agĩthĩnji rũcinĩ tũtimenyerete maya, rĩu gũkũ ndĩna mũndũ ũrataũra ũrĩa aroiga. Karibu sana, gĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na maya nĩmo mohoro marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩathana namo. Mũrekereria wa kĩgĩna kĩa mũingĩ Ndagĩtarĩ Margaret Nyakang'o augĩte atĩ mĩcara ya aruti a wĩra thirikari-inĩ cia kaũntĩ ĩraibio nĩ marĩhi mena ũcuke, njoherera cia mathara na ũthogi wa ithabu rĩa aruti a wĩra. Nyakang'o ongereire akoiga atĩ hakuhĩ kaũntĩ ciothe nĩ ciĩkĩrĩte na kũnene igai rĩa mĩcara ya aruti a wĩra, na gũkĩrĩ ũguo no tũbeca tũnini tũrathukĩrwo tabarĩra cia ũkũria kana ũthii wa na mbere. Waweru wa Nyambura nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maya ma thaa ithatũ. Kitui nĩwe tongoretie harĩ kaunti iria cirahũthĩra mbeca nyingĩ makĩria kũrĩha mĩcara na njoherera itiganĩte. Gũkinyĩria rĩu, gĩcunjĩ kĩa 75% harĩ igana kĩa mbeca iria kaunti ĩno yũnganagia na ingĩ kamũkĩra kuma kũrĩ thirikari nene gĩthiaga mĩcara-inĩ. Kaunti icio ingĩ nĩ Kisii, Garissa, Busia, Nyamira, West Pokot, Machakos, Embu, Nairobi na Wajir, iria mĩcara ĩkĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ igana, na ũguo nĩ kuga atĩ no igai rĩa igoto rĩtigĩirwo tabarĩra cia ũthii wa na mbere. You will find literally tens and tens of casuals in one department. And if I ask them what those casuals are doing on a day-to-day basis, what they do for 8 hours a day, there is no answer. Thirikari nene, ihoro rĩrĩa riumbũrĩtio ta harĩa mbeca cia mũingĩ irahorokera nĩ mĩcara ĩna ũcuke, njoherera cia mathara na ũthogi wa mathabu ma aruti a wĩra. Waganu ũyũ no ũronekana nginya thirikari-inĩ cia kaunti. Citizens are demanding that governments must be made more accountable for what they achieve with the taxpayers' money. At the moment, we are developing the internship policy that is going to give us a clear guideline, strategies on how to strengthen our human resources for health in the country. Wanangi ũrĩa ũrĩ thirikari-inĩ na kaunti-inĩ umbũkĩte hĩndĩ ya kĩgomano kĩa gũthũrima mũrigo wa marĩhi ma mĩcara kĩrĩa gĩkahingwo mũthenya wa gatatũ nĩ President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 60 nĩ akuĩte thutha wake gũkuo nĩ rũĩ rwa Gakungu mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gũkũ magana ma bamĩrĩ matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa mũiyũro wa mbura kũgũmĩra matũra ngũrani ma Maisha Kamili na Gĩthogondo. Boni wa Thuku ena ndeto ĩno makĩria. Rũĩ-inĩ rwa Gakungu wodi-inĩ ya Thiba kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo aikari marokete gwetha mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe wa mĩaka 62 na ũrĩa onakuire hwaĩ thutha wa gũthererio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rũrũ. Aikari maugĩte atĩ mũtino ũyũ ũraumanire na mũtumia ũyũ gũtindũrũka na ũrĩa ũcokete kuonekana mathaa-inĩ ma mĩaraho. Ararĩ mbere yakwa na ikinya rĩmwe ona ndiramumĩte thutha ngĩringa, no ndĩrona nĩ ahurio nĩ maĩ na thiĩ. Rĩu niĩ no gũcoka ndĩracokire na thutha ndinakĩra. Mbura ĩno nĩ nyamũ ĩtũmakĩtie mũno tondu irambĩrĩirie kura na nditi nene mũno na kwĩ hĩndĩ irathũkĩtie barabara ĩno itũ, na haha tũrĩ niho mũtumia ũmwe arathire kũringa ndaraca, aragwa na aratwarwo na arakua
na twatinde tukimucaria muthenya wa umuthi no finally ni twarikia kumuona. Arokire areciria aringire karui gaka murona habo guo na riria areciria kuringira habo guo arakithererio ni mai mbui ugo twoka ni turarigirwo ni uratu we muteithie tondu kurari utuko na no kururaga uguo arathie na muthenya wa umuthi rucini ni twamuona no indi akiuma akuite. Nakuo thukuru-inĩ wa Valley Road ward-inĩ ya Tembere kaunti-inĩ ĩno nĩkuo aikari a matũũra ma Gĩthogondo na Maisha Kamili matuĩte mũciĩ thutha wa mũiyũro wa maĩ kũgũmĩra matũũra maya na kũmatiga gũtarĩ na ũikaro. Kĩrĩa tũmire gũkũ nĩ thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo tondũ nyũmba iria tũikaraga nĩ gũkombora tũkomborete na ci hakuhĩ na rũĩ rũrarĩ rũiyũru rũkaingĩra nginya nyũmba rũgatũkuĩra indo ciothe. Koguo tũtingĩrahotire gũikara kuo tondũ maĩ nĩ maiyũru, nyũmba nĩ makui indo, koguo ithuĩ tũrahotire gũthara mĩoyo itũ na ciana. Maabitha a rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte atĩ makĩria ma andũ 400 nĩo mahutĩtio nĩ mũiyũro wa mbura na ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũhutia matũũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu aikaria mwena makĩũria honge cia thirikari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthingũra mĩtaro ĩrĩa ĩkoretwo ĩthinganĩte kuona atĩ onayo nĩ ĩracũngĩrĩria mũiyũro ũyũ na ũrĩa nĩ wa hatha. Nĩ hinge no andũ maikagia mĩtaro maikagia gĩko kĩao gũkũ mĩtaro karabati iria cithondeketwo nĩ andũ ma barabara na ingĩ ici gũkorwo anytime ondu aweterera maũndũ ma peni alafu andũ macoke matake action mabatire gũkorwo kũka mbere na already maĩ nĩ mambĩrĩrie kũrutwo tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna nĩ maĩ maraga mwerekeo makakati twathiĩ ũtukũ twambĩrĩrie kũruta maĩ acio na ngwĩciria hwaĩ-inĩ kũngiura ta rĩu gũtingĩkorwo na ihinda rĩritũ. Kuma mwanjĩrĩrio wa kiumia kĩhetũku matũũra mamwe ma kaunti ya Kirinyaga makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gakũngũ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga Getagwo Boni wa Thuku. Tũthiĩ na mbere na mohoro maya ma thaa ithatũ na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Susan Nakhumicha augĩte thirikari ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra nĩ maunanĩra njũng'wa na arigitani ũndũ ũmwe na honge itiganĩte cia gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gwetha kĩhonia ũndũ ũmwe na kũnina mũgomo ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo. Na ona kũrĩ o ũguo atungati a arwaru onao nĩ manyitanĩire na arigitani gwakĩrĩria mũgomo ũyũ nginyagia rĩrĩa magetherwo kĩhonia. Waithĩra wa Nduati nĩwe watinda agĩetha ndeto ici. O rĩrĩ arigitani maugĩte matiraguoyohio nĩ mĩkana ya thirikari makerwo makenia atĩ matiracoka wĩra wa ũiguano wao tarĩ ũrahingio. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kunanĩra njũng'wa nao gũtigĩrĩra atĩ mũgomo ũyũ ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na kuna nĩ wathira. Arĩtia arĩ mwena wa Kibiku kaunti-inĩ ya Kajiado ya ithũĩro hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ya kũrigita arwaru a meciria ũrĩa ũrĩ rungu rwa kanitha wa Gatoreki. But I want to assure you and assure the public in Kenya that as a government we are working round the clock to ensure an amicable and lasting solution. And I want to assure Kenyans that this situation is going to be in control, if not tomorrow, in the next few days. Ona kũrĩ o atungati a arwaru matongoretwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa atungati a arwaru gũkũ bũrũri-inĩ Seth Panyako maugĩte ona ũhinda nĩ ikinyu maigemero yao thĩ kuona thirikari ndĩrĩramahe kamweneni ka mwĩhoko wa kũnina mũgomo na ũũ arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Busia kũrĩa atongoririe mũgomo ũyũ. Na sisi kama wauguzi hata kama wamenikataza Kenya mzima hawataki mgomo, nataka kuambia serikali kwamba nina uwezo wa kurudi kwa convince wakubali. Sisi tunataka hospitali za umma zianze kufanya kazi. Wao wasuluhishe maneno ya madaktari na hao clinical officers na wengine mara ngapi? Moja. So they can dismiss us, all of us. They can dismiss all the doctors. They can dismiss all the clinical officers. They can dismiss all the nurses. But we have a reason. We have an issue that made us go out of strike. And therefore, that grandstanding will not take us back to work. Nakhumicha eregereirwo gutemania ndereti ya gucokia ciũria bunge-inĩ mũthenya wa rũciũ gũkũ ambunge makerwo makeni gutigĩrĩra nĩ acokia ciũria ciĩgiĩ mĩanya ĩrĩa ĩrĩ ho rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu tũkera Nakhumicha atige kũherithia aciari aitũ na atige gũthaka siasa na mĩoyo ya aciari aitũ na ciana iria iraciarwo tondũ icio nĩ iheo cia Ngai. Na nĩ tũkwenda president atũthengerie Nakhumicha onokorwo nĩ mũtumia ta ithuĩ tondũ ndararũgamia kĩhoto gitũ
no korwo ti uguo wonoka guku rucio nitukamutindika tondu tutingituika ati turirugamaga tu support atumia no matiratuteithia. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waithira wa Nduati. Riu tuthie ndeto cire na kieha na maithori na ni ati andu mugwanja a family imwe na aria makwirire mutino-ini wa barabara mwena wa Mlima Kiu Salama kaunti-ini ya Makueni umuthi ni mathikirwo muciini kwao gicagi-ini gia Karirikania Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Igongona riria rikuyuritwo ni kieha na maithori ameba family ici magicakaya endwa ao. Mwandiki wa mohoro Sam Njuguna nio gikinyitie mathiko-ini macio. Itu ria kieha nirio rihumbite igongona ria mathiko ma amemba mugwanja a family imwe itura-ini ria Karirikania Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru. Mathanduku maya mugwanja ma aria makwirire mutino-ini wa barabara itura-ini ria Mlima Kiu Salama mwena wa Makueni magicora mbica ya hathara ya mitino ya barabara guku bururi-ini. Amemba a family no magicakaya endwa ao ta andu marendete na marari a gitugi kia bata thiini wa mucii wao. Ciana citũ nĩ mwathie na ihenya ona angĩkorwo no kwenda kwa Ngai Njango witũ nĩ wathie na ihenya ona angĩkorwo no kwenda kwa Ngai Mso wa Mbao nĩ wathie na ihenya. Ciana citũ nĩ mwathie na ihenya komai thayo na Ngai amũhurũkie kũu kwega. From her earliest days, she embodied resilience. Her laughter, a memory that danced through our home, bringing warmth and joy even in the darkest times. Memories will never fade. How we used to do TikTok videos each day, going for shopping together, holding hands. Atongoria thirikari-ini nene hamwe na a thirikari ya kaunti ya Naikuru ono matinatigwo na thutha harĩ gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Ambao wataongea wakati wewe hausikii, wataongea nini kuhusu wewe? Kwa hivyo liwe funzo kwamba sisi wote safari ndio hii. Mkiwachwa na one family member, it's very difficult. Sasa najaribu kuimagine 7, I really cannot. I can't put myself in your shoes. Etana regi umenyereri barabara-ini rigitetirithio kuona mitino ya barabara ithiete na mbere na guthinekania miturire ya makirima a Kenya guku bururi-ini. Mugwanja aya magithikwo maratiga bururi uri na kibarua gia kunyitanyitia mitaratara ya kwitana na mitino ya barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa Karirikania Kuresoi ya Rugongo kaunti ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Pole sana gwe family yo na aria mahurukire maroma ma kwega kuraga. Tukiuma Naikuru ureke tuthie Murang'a kuria gwatinda githagathago bunge-ini ya kaunti ya Murang'a thutha wa ma MCA matanyiheire 30 kuhithukira wabici ya karani wa bunge ino speaker na nyumba ya micemanio na wabici ingi na guthukangia indo cia makirima mbeca. Ni kumana na mathugota ma MCA eri aria meriga kuhagurwo ta amemba a bodi ya aruti a wira a bunge iyo thutha wao kuhanyuka igoti-ini na kuheo watho wa kurugamia gukinyanirio kwa undu ucio. Na ta uria mwandiki witu wa mohoro guku Murang'a Victor Kinuthia egutariria ma MCA aya marorete eri aya kunyitanira na utongoria wa bunge ino kwaga gukinyaniria maundu matiganite. Umwe wamo ari kwaga kuriha MCAs marihi ma njoherera mishara ya aruti a wira gatagati-ini ka mange maingi. Mathaini ma miaraho ya umuthi bunge-ini ya kaunti ya Murang'a gutiuma gutheke na ma MCA makiria 30 nio mahithukiire wabici ya speaker, wabici ya karani wa bunge kuria mathukangirie indo ici iria ni cia makirima mbeca.
Ma MCA aya marakaritio ni MCA wa wadi ya Ng'araria Simon wa Mwea na MCA wa wadi ya Kimorori Elizabeth wa Boikana wa Rispa aria mahagurirwo kuma bodi-inĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire motungata matiganĩte bunge-inĩ ĩno no magĩthiĩ igoti-inĩ na ũmũthĩ maheo watho wa igoti ũndũ ũrĩa ũtanakenia ma MCA aya. Ma MCA aya maugĩte matikoretwo makĩrĩhwo mĩcara yao hamwe na njoherera ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩrutĩre yao ya wĩra matũũra-inĩ kũrĩa makoragwo mehokeirwo nĩ arĩa mamathurire. Twamatuma kuria gututetera matikoretwo magitetera members matikoretwo magitetera staffs nikio muthi tururunganire na niguo turwire right itu niguo turwire kihoto gitu. Ningĩ no morotete ũrũgamĩrĩri wa bunge ĩno makiuga nĩ ũhingĩte maitho na kwaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩao maũndũ maya magĩthiĩ na mbere kũhanĩka. Merũmĩte kĩni kũrũgamia na gũthararia mĩhang'o ya bunge gũkũ makĩũria rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC gũka gwĩka ũthuthuria. Kuma ũmũthĩ tũrenda kihoto gũkũ bunge ya Murang'a na tũtigũthiĩ na mbere members acio mateheretio na tũgeta auditor general na EACC moke gũkũ Murang'a County Assembly. We will provide, like yesterday, we will provide them with all the materials, make audit tondũ gũkũ Murang'a mbeca gũkũ no ungumania. Ũrũgamĩrĩri wa bunge ĩno no ũrĩa twaranĩirie naguo nĩ ugĩte igenyo icio nĩ cia maigĩrĩra makiuga marameheria iturwa-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi ciao kĩũmbe na thirikari nene nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcerithĩria mbeca ciao. Ngĩribotera Inooro TV kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maya nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kũrĩa indo cia kĩririkano cigagwo Mzalendo Kibuja na andũ angĩ ana nĩ makinyĩtio igoti-inĩ kũrĩa mathomeirwo thitango cia kungumia mũigana wa ciringi mirioni 441. Othe atano nĩ mareganĩte na thitango icio na makarekererio na bail ya ciringi mirioni 5 o mũndũ kana bodi ya mũigana wa ciringi mirioni 10. Nake ũrĩa warĩ governor wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria nĩ aregereirwo gwĩkinyia mbere ya komishoni ya kũhũrana na ungumania mũthĩ wa rũciũ atanakinyio igoti-inĩ gũthomerwo thitango arekũĩrwo cia ungumania. Mwangi wa Maina ũkanatia hande ũtũhendete ici wega. Thutha wa gwĩkio ngono na kũrara thero ũtukũ wa Jumatatu ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kũrĩa indo cia kĩririkano bũrũri-inĩ cigagwo kana National Museums of Kenya Mzalendo Kibuja na maabitha angĩ ana arĩa marutithanagia wĩra marũmanĩrĩire nginya igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa marũgamirio bao-inĩ mbere ya mũcirithania Victor Wakumile. Atano aya mathomeirwo thitango 10 cia kũnyitanĩra kungumia ciringi mirioni 441 mbeca cia mũingĩ iria ciarĩhirwo aruti wĩra a maigĩrĩra a National Museums of Kenya gatagatĩ wa Januari ya mwaka wa 2016 na mweri wa 2 mwaka wa 2022. Mbeca ici macokaga gwĩtũmĩra akaunti-inĩ ciao makĩhũthĩra kambuni ciao kĩũmbe. Othe atano nĩ mareganire na thitango ici na marekererio na mbĩrũ ya mirioni 5 o mũndũ kana bodi ya mũigana wa ciringi mirioni 10 o mũndũ. Each accused is hereby ordered to deposit his travel documents with the court. They may get them whenever they want to travel outside the country. They'll seek leave of the court. Now, upon disclosure of evidence, none should make any attempt to contact any of the witnesses. Kũngĩna kuo ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria agĩkinya wabici-inĩ cia komishoni ya kũhũrana na ungumania mũthenya wa gatatũ thutha wa mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gwathana we mũtumia wake na maabitha angĩ atano mathitangwo na mahĩtia ma ungumania hĩndĩ ya ũtungata wake. No, he did not fail to come. We have agreed that he comes tomorrow. And then he was coming by invitation. He was not under arrest. There was no summon. And there was no warrant. We have given our undertaking that our client will be presented before the commission for processing and onward transmission for other court processes tomorrow. Mawakiri a Wairia arĩa aingĩ nĩ atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja moigĩte ambĩrĩirie kũhĩtwo nĩ borithi o mũthenya wa Kiumia
makienda heo giteo kia mutongoria rere maugite thitango iria temaneirio itire na mithingi indi no uteti tu. Akiuma mirango-ini no muthenya wa rucio gavana wa tene wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria agakorwo akirorio igoti-ini gucokia ciuria ciegemaine na thitango cia ungumania kuria arekwirwo kuheana kandarathi imwe kuri kambuni iragwetanio nake kuria mirioni 140 cia muingi irerikana cia gukorwo ciorire. Giribotera Inooro TV kuma wabici nene cia komishoni ya kuhurana na ungumania guku Nairobi. Ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thengio muno Mwangi wa Maina, riboti yo yaku niyo kwamba gutuhe ihumuka ria mbere mohoro-ini maya ma Inooro thaa 3 na itakiwe utuko mundu athie break yaheagwo ki rucine ndehagirwo gacai no gicokereria mwiroreri tukorwo twina mwandikithia wa ciama cia uteti guku bururi-ini niwe Madam Anne Nderitu. Thirikari kurio yethane na endia a irio cia mathara cia mahiũ